nĩ ngatho to gwarikia kuga mwena wa studio twĩgũkũ mwena wa Kĩamwenja kũrĩa mũcemanio wa gatatũ wa Kirinyaga Kwanza ũgũkorwo ũgĩtabanio mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana atĩ mũthenya wa Mashujaa Day nĩkuo gĩtũmi kĩa gũtũma andũ moke gũkũ mũcemanio-inĩ ũyũ nĩgetha gũkorwo na thayũ, atongoria othe a Kirinyaga makorwo me hamwe na kũririkanwo atĩ nĩ mũcemanio wanjĩrĩirie mwena wa Mwea ũgĩthiĩ mwena wa Gĩcũgũ na ũmũthĩ ũrĩ Kirinyaga ya gatagatĩ ũcoke mathiĩ mwena wa Ndia. Na ndirĩ tũnyitanĩre na aikari erĩ kana atatũ matarĩrie matwĩre mũcemanio wa ũmũthĩ marawona atĩa na kana nĩ mũcemanio ũkoretwo ũgĩciara matunda kũringana nao. Twanjĩrĩrie marĩtwa na ũnjĩre ũkĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wake. Marĩtwa? Marĩtwa njĩtagwo Samuel Maina. Tũkire gũkũ Kĩamwenja mũcemanio-inĩ ũtũretĩtwo nĩ Honorable General Ngirici nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria thayũ wa Kirinyaga na gũkorwo tũrĩ na ũrũmwe thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ ya Kirinyaga. Thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ maita maingĩ ũyũ nĩ wa gatatũ, nĩ kũrĩ naguo twarĩ naguo Kandogu, kũrĩ twarĩ naguo Kĩanyaga, kũrĩ na ningĩ ũyũ ũgũgwĩ gũkũ Kĩamwenja thĩinĩ wa Kirinyaga Central. Tũkĩte nĩguo tũigue ũrĩa General egũtwĩra na twĩna thayũ, makĩria nĩ arahunjia thayũ thĩinĩ wa Kirinyaga ũhoro-inĩ wa mũcemanio ũrĩa ũroka kũrĩa Mwea wa Mashujaa. Tũrauga nĩ tũkũiga thayũ na tũgakorwo twĩna thayũ mũno. Nĩ ngatho, reke tũnyitanĩre na mũikari ũngĩ nake atwĩre we mawoni make arona atĩa, hihi nĩ gũkoretwo kwĩna thayũ thĩinĩ gatagatĩ ga atongoria na ũrĩa kũrathiĩ na mbere mwena ũyũ? Marĩtwa makwa njĩtagwo Dennis Waweru, mũikari wa Kirinyaga Kangai Wandi. Thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ nĩ wa gatatũ thĩinĩ wa Kirinyaga na mũcemanio ũyũ nĩ ũkoretwo na thayũ mũingĩ mũno, atongoria makoretwo me kĩongo kĩmwe nĩgetha president agĩgatuĩka mũthenya wa tarĩki 20 atongoria magakorwo makĩaria na ũrũmwe thĩinĩ wa Kirinyaga kaunti. Ũrĩkona rĩtana rĩrĩkũ kũrĩ atongoria arĩa rĩngĩ magĩkorwo matarathiĩ mĩcemanio ĩno na okorwo nĩ mũrona nĩ mũcemanio either ũragĩa na thayũ kana ũraciara thayũ? No tũgerie kũboya atongoria arĩa twathurire magerie gũkorwo magĩũka mĩcemanio ĩno ya Kirinyaga Kwanza ketha manyitanĩre na atongoria arĩa mangĩ magakorwo makĩaria na mũgambo ũmwe tarĩki 20 mũthenya president Uhuru Kenyatta, Muigai wa Kenyatta agakorwo agĩũka thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga Mwea. Reke tũnyitanĩre na mũikari ũngĩ nake atarĩria atwĩre mawoni make megiĩ mũcemanio ũyũ na kana mĩcemanio nĩ ĩkoretwo ĩgĩciara thayũ na kũringana nao mawoni mao hana. Marĩtwa makwa njĩtagwo Charles Kamau, mũikari wa Kĩrũgũya Ward. Hakwa nĩ ndĩrona kuma rĩrĩa mĩcemanio ĩno ya Kirinyaga Kwanza yambĩrĩirie aheshimiwa nĩ matigĩte background ciao ka mũndũ aretia gavana kana aretia MP kũrũa na opponent wake, no rĩu thaa ici kĩrĩa mara concentrate nakĩo nĩ atĩ Uhuru rĩrĩa agoka gũkũ mweri 20 hĩndĩ ya Mashujaa nĩ magakorwo magĩtia indo cia economic benefits cia Kirinyaga County. Tũtarĩrie rĩngĩ no kwĩna mogarũrũku marĩa ũrona magĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Kirinyaga ta waki wa mabarabara, yani ũrona atĩa kũringana? Thukũ ici kuma mĩeri ĩrĩ mĩthiũ hĩtũku nĩ tũrona barabara nĩ irako, mathibitarĩ nĩ mara upgrade na rĩtie igũrũ mũno. Tũkoigaga ona president ũyũ onokorwo nĩ egũthiĩ ũrĩa ũngĩ agoka agatindaga agĩcera o gwitũ getha tũgĩe ma benefit nyingĩ piũ. Reke tũnyitanĩre na mũikari ũngĩ wa mũico atwĩre kũringana nake we arona kaunti ĩno ya Kirinyaga ĩthiĩte na njĩra ĩrĩkũ na atwĩre nĩ mogarũrũku marĩkũ arona na angĩenda atĩa. Marĩtwa nĩ Joseph Mũnene Nyaga, nĩ mũkũnjĩria ũndũ wa mĩgambo nĩ njaragia wega no nĩ kũra njũrĩte nĩmero niĩ kũringana na gũikarĩte gũkũ akwa gũkũ gũikarĩte gũkũ nĩ Kirinyaga Central na niĩ no njĩre mũndũ ta our becoming governor ona thubu ngĩingĩra thubu nene ĩrutagwa rĩu koguo ndakamake nĩ ũndũ wa maũndũ acio maroka. Mũgĩkũyũ mũndũ mũngĩ nĩ mũtare mwanyita njecie ngĩingĩra thubu nĩ ĩruta ndũngĩita thubu nĩ ũndũ wa ngi rĩu ũcio arokire atĩ gwĩka atĩ. Na nĩtũgũkorwo tũkĩona aikari kũrĩa makoretwo magĩũka ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ mwena wa Kĩamwenja na nĩ ũrona ũguo guothe wĩrona gũkũ nĩ aikari nĩ atwarithia nduthi aikari a Kirinyaga mokĩte na wĩingĩ nĩ ũndũ wa ũrũmwe wa Kirinyaga. Ũririkane atĩ gĩtongoria kĩa mũcemanio ĩno ĩkoretwo ĩrĩ Kirinyaga Kwanza na nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na aikari nĩ makoretwo makĩyumĩria kwa njĩra nene nĩgetha makorwo makĩthiĩ na mbere na ũrĩa kũrathiĩ. Na otoguo warĩkia kũigua twĩ mwena wa Kirinyaga handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Boni wa thuku cio gatonjo ni bitandego wa gatero wa Inooro ona kana Inooro